Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. Koguo korwo nĩ ũthiaga Kayo na ciringi 20, eterera ũkĩre na ciringi 50. Okorwo nĩ ũthiaga Gĩthũrai na ciringi 20, etha kuma 30 gũthiĩ na igũrũ. Kĩama kĩa ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ kwanĩrĩra nĩ mekuongerera marĩhi ma ũkui wa mũingĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 nginyagia 20 harĩ igana, wona thirikari yaga kũgũithia thogora wa maguta. Kenya kwamũkĩra njanjo mirioni 1 mũthemba wa Pfizer kuma bũrũri wa Amerika, gũkũ njanjo ingĩ mirioni 1 mũthemba wa Sinopharm igĩtanywo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ kuma bũrũri-inĩ wa China. Na president wa kĩama kĩa mawakiri LSK Nelson Havi gũthiĩ igoti-inĩ akĩenda kũrũgamio kwa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC, akiuga wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mũgarũ na watho.